Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tutigaine gukuhiriria gite-ini giaku gio thingu na gio theru, ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani. Ndeiga moko-ini maku Ngai ngihoya kuhithwo na kurithio na kumenyererwo niwe. Ndahoya gutungatwo niwe Mwathani iguru ria maundu mothe. Ndahoya unjiguirire tha rucini ruru Ngai ni tondu we niwe unjui makiria ma uria ndiui. Na we niwe Ngai kigongona kia matu-ini uthurite na ukanyamura na ukanjitiriria maguta. Niwe unjaragira metha ino kiroko twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Nigetha twarie mugambo waku Ngai. Nie ndire indo ingihota kwikira utahotithitie. Ndire indo ingihota kuga Mwathani utandeithĩtie uria nguga no uria ngwaria. No ndahoya kuhithwo muno niwe Ngai kigongona kia ma. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia na utagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo na utauku. Na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Nigukania thino uhoi wa mihianano. Nigukania thino mawaganu. Ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Wahotithia Mwathani nigukena na nigukena muno. Nigwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira. Njiguirira tho ukihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku. No ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua. Agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa. We wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuria kwa Jehova Jire. Nindagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani. Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo. Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Indo citu cia nohwo Mwathani wanaciohora, ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai. No tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage ugi no tauku no menyo no tauku wa maundu. Na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tugutithie. Twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini. No turiuma thi ino no turikua tuthire. No kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio twerireria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ tandu no tugerie no turemwo. No kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na nikiohoraga. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru. We uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Turirikane utureithie no tutungate. Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku. Ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa Mwathani wakwa unyite guoko ariwe. Nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire. Ndeithia kumiria ruru ruru Mwathani. Ndeithia kunyitirira ruru ruru. He roho wa umenyo na ugi. Nyitirire athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu o wothe akoragwo akiririria.
wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩ kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twauiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre arĩwe no tũmenyerere arĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra Ngai iria ikaiguaga, Ngai cia mĩhianano, Ngai iria ũthũire, Ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha no ũtugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha no ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai,
we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage, nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, nawe nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũra ũgacĩrĩte na ũrotũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩndakũnenehia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩtũkũĩ na nĩtũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtigara gatha kamwe we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku no mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani wa igũrũ no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtigara gatha kamwe. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ndamũnyita ũgeni programu-inĩ ĩno itũ ya mahoya ma hwainĩ ĩrĩa tũkoretwo tũgĩcemania nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ tũrehanĩte ũguo nginya ũmũthĩ mũthenya wa Friday, na Ngai witũ nĩ akoretwo agĩtũteithia kũgerera roho-inĩ wake mũtheru agakorwo agĩtũruta na agĩtũthomithia. Nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mateithĩkĩte na nĩ kũrĩ hinya wongererekete thĩinĩ wa meciria-inĩ ma andũ na ngoro-inĩ cia andũ. Nĩ kũrĩ andũ magĩte na mĩhũmũ, nĩ kũrĩ andũ magĩte na hinya, nĩ kũrĩ andũ marahinyarĩte mũno ngoro-inĩ ciao nĩ tondũ wa kũhatĩrĩrio, nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrio, nĩ tondũ wa kwagĩrwo kĩene, no Ngai witũ nĩ okĩte akamekĩra hinya. Rũũru rwa Jesu Kristo no rũrathiĩ rũkĩongererekaga, no rũrathiĩ rũkĩingĩhaga, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ ona mbũri iria ciĩ thĩiniĩ kĩrĩa ciethagĩrwo nĩ cumbĩ na tũmahuti ihingĩirwo. Cumbĩ ũrĩa wethetwo nĩ wethetwo cumbĩ ũrĩa mwega, mahuti marĩa methetwo nĩ methetwo mahuti marĩa mega, na ngagoca Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene nĩ tondũ iria irĩte ciĩ rũũru-inĩ rwa Kristo nĩ igĩte na hinya na ikagĩa na ũmĩrĩru na ikamenya mũrĩithi wacio nũ, na ikamenya Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nũ, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa maũndũ macio. Nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa andũ ũrĩa merutanĩirie mũno, ũrĩa mahotithĩtio mũno nĩ roho mũtheru wa Ngai gũkũũrana Ngai ũrĩa tũratungata na gũkũũrana Ngai ũrĩa twĩ thĩinĩ wake na gũkũũrana ũrĩa makoretwo mahana na ũrĩa makoretwo matariĩ. Andũ nĩ magerete ruo-inĩ, andũ nĩ magerete mathĩna-inĩ, andũ nĩ magerete rejection-inĩ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ atũmĩte ngoro yaku hwainĩ wa ũmũthĩ ĩgĩe na thayũ, nĩ atũmĩte ngoro yaku hwainĩ wa ũmũthĩ ĩgĩe na gĩkeno, na nĩ atũmĩte ngoro yaku hwainĩ wa ũmũthĩ ĩmũmenye wega na ĩmũtaũkwo. Wĩra witũ nĩ gũthomithia andũ kiugo kĩa Ngai, wĩra witũ nĩ gũthaithanĩrĩra ngoro yaku na meciria maku na gũkũhe mwĩhoko atĩ nĩ kũrĩ na mwĩhoko, nĩ kũrĩ na gĩkeno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũngĩmathia Ngai na ũthingu na ũtheru ũtetukanĩtie na ũtethahĩtie, nĩ ndĩramenya Ngai wa igũrũ nĩ kũrĩ maũndũ manene ekaga na nĩ kũrĩ ũndũ mũnene areka igũrũ rĩa ũtũũro waku. Hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa arĩa mangĩkorwo makĩrĩ ageni, nĩ niĩ twĩ nawe tabarĩra-inĩ ĩno ya mahoya ma hwainĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai ndĩtigĩrĩte Ngai na ndungataga Ngai nyendete Ngai, na nĩ ngenaga nĩ rũũru rũrũ Jesu Kristo anengerete, tondũ rũũru rwa mbũri ũngĩonio nĩ rũnene na nĩ rwega. Nĩ wega kwĩra Ngai akũhe ũũgĩ wa kũrũrĩithia, nĩ wega kwĩra Ngai akũhe ũũgĩ wa kũrũmenyerera, nĩgetha tigĩrĩre o ng'ondu nĩ yaiganĩra kana rũũru nĩ rwakena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karibu sana andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, karibuni sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Twĩ Facebook-inĩ, nĩ tũrĩ YouTube-inĩ, nĩ ndĩ na channel yakwa ya Bishop John Gĩthirĩ, nĩ kũrĩ na channel ya Lecho wa Kuria. Maũndũ macio mothe nĩ tũnyitithanĩtie na no wega ona watu gũsubscribe ũgakorwo ũgĩsubscribe ciothe
Bishop John Githiri lecho wa kulia ndi tondu ciothe wira uyu ni ukuneneha na ni ugukura na ndiretikia ni kuria mwe turitigaga studio aria angi tugathie na guku uguo ta njuki kuhungairwa ni tondu wa andu aria matangihota kwarahuka meitanda-ini cia thibitari ni tondu wa andu aria matangihota kuma kuria mari ni tondu ni monjire maturaga itanda-ini na andu acio no turabatara kumatwarira ndumiriri ino njega no turabatara kumoimagariria ngumo ino ya Jesu Kristo na tondu andu a Ngai ni marugamite na wira ucio ni ngocete Ngai muno ni tondu wa wihokeku ucio ndi kuri na mwari wa ithe witu mwe kuma bururi wa UK utugurire kamera ya moving altar ni tondu ni kuri na kigongona kiri koragwo gigithie na maguru na nigetha gikinyerie andu aria matangihota kuma gikondoro-ini gitanda-ini kana gikondoro-ini o haria mundu agikomaga andu aria matangihota kuma gikondoro-ini magakinyirwo ni ndumiriri na wega gukinyira wi kuria uri live tukamakinyiria wega no tugi wa Ngai tukamatwarira kiugo kia Ngai na ni tukinyite level-ini ya gukoragwo tokuga ati tuoko uguo moko matheri ni tukinyite level-ini ya kuhe andu kiugo kia Ngai na kuria kubataranitie tumai tukaheana tumai kuria kubataranitie kamutu tukaheana kamutu ni tondu ndiretikia wira ucio wothe ni tukuruta ni tondu niguo turatigeirwo ni Jesu Kristo udini uria wama uria wariti uhoro waguo ni kuherethu ni kurora ciana cia ndigwa na kurora ciana cia ngoriai na kurora atumia aria kuru na thini Ngai aria maritio uhoro wao ni mundu gwitwo Jeremia ati Ngai ni ari uru nao na ni ari ruo na aria mamaherithagia na aria mamekaga uru ona aria metongagia na indo cia ndoaya magetongia na indo cia thini magetongia na indo tarinde kuri andu maretongia muno na mbeca cia COVID-19 ugakora thini wa bururi-ini witu wa Kenya andu ni maranyitwo magagitwarwo quarantine no nio marerihira no ni kuratuika ni kuri mbeca ihuthiritwo nyingi muno na COVID-19 no wanyitwo waikio kuria quarantine ni kuri ugitwarwo thibitari kana mikawa-ini we ni we urerihira uguo hau thirikari ni kwendwerore muno na iruthiririe muno na maitho meri nigetha kungikorwo mbeca ici ni irahuthika nyingi uguo cikahuthika nyingi tuiguite ni kuri andu 5 marihirwo quarantine tuiguite ni kuri andu 10 maririkanwo na kuririkanwo ati ni kuri atumia marahagira mahiga nigetha ciana ciao cione ta kuri irio ciiriko makararira makaga gya kuria na gya kunywa no mbeca no irahuthika cia quarantine murei thigino yene Ngai witu ni ekurwa nake na Ngai witu wa mahinda maya ndaraikara atariheirie waria mbeca cia murwaru uguikara wi murwaru hamwe na nyumba yaku waria mbeca cia muthini ni guthina guthina no ture wi muthini nginya ruciaro rwaku rwa mbere na rwa keri na rwa gatatu na rwa kana waria mbeca citakwagiriire cia thibitari menya niwe gucoka uingire thibitari iyo na ihinda riri ti riria twaikaraga tutariheirio ti ihinda riria twaikaraga Ngai atacoketie mahoya ni ihinda Ngai arehika narua muno nigetha okiarwirire kiria gigiake uguo ni wega guikara tumenyereire kiugo kia Ngai na guikara tumenyereire mathani ma Ngai na guikara umenyete position-ini yothe uhetwo nigetha ugocithie Ngai nduhetwo nigetha family yaku yambatire nduhetwo nigetha witie kana wiguthe githuri uhetwo nigetha ugocithie Ngai na wakorwo ni nda yaku uragocithia wakorwo ni mwiri waku uragocithia wakorwo ni kwihaira urehaira indo cia thini na andu aria marwarite ihinda no rigukinya mwene muthini ucio oke amuririe no ucio ndakihakagwo ucio ndari mahaki amukagira ucio ndahana anene athi na ndahana thamaki athi ucio ndahakagwo ucio kakunina okaga kunina uguo ni wega we urathikiriria hwaini wa muthenya wa umuthi ungikorwo ni unengeretwo kamutu ni mundu ukinyirie cucu mukuru wi handu twara kamutu kau na ndugakagaire njira wakorwo ni unengeretwo kamucere nuthu kamucere kau tiko gekuriagwo gwaku gakinyie no gakinyie kuria wa ugutumitwo uthii ugatware wanengerwo tumai twa gacuba tiga kunywiririra njira kinyia mai mene ndi tondu kunengeretwo twarira mundu uria ubatarite ni ngukena na ngagoca Ngai muno ndi tondu wa utungata ucio andu aria matungatite na njira ya muthemba ucio Ngai amarathime na meke maundu mega motugi na ni wega kuririkana andu aria maracaya na andu aria mararira ni ngaragu andu aria marakaya ni kwaga gya kuria na gya kunywa muririkane ona magikaya ni ngaragu ni tondu wa COVID-19 kuri mbeca irekereirio kuri andu mena hinya na matingi mateithia no we urite kindu kia muthini tutiethiururukia ihinda kimera gitiethiururuka utamenyete mbeca cia muthini ni kuga atia utamenyete Ngai arenda atia na andu ake na ihinda riri ti ihinda ria kwigiritania na waganu ni ihinda ria kwigiritania na kiugo kia Ngai rekei tuhoe nigetha tuingire utungata-ini witu
witũ wa muthenya wa ũmũthĩ. We Ngai ũtũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndanyiha mũno Mwathani na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya gũtherio meciria makwa nĩwe na ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Therio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka na ũhe vĩva ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Ndirikana nĩ tondũ ndĩrĩ o mũndũ, nĩ wega nĩ tondũ wa ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũyũirwo nĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV online na nĩ twĩhokete rĩtwa rĩaku, nĩ twetereire rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩrute wĩra ũrĩa rĩkũruta mahinda maya ma marigĩrĩrio, rĩrute wĩra ũrĩa rĩagĩrĩirwo nĩ kũruta na ũrĩa rĩrutaga rĩtarĩ na kipendeleo, tondũ rĩtihana marĩtwa ma andũ a mũhuro wa riũa. Arĩa marĩ mawabici-inĩ na arĩa marĩ ũnene-inĩ nĩ marĩ kipendeleo kĩa andũ arĩa moĩ na andũ arĩa mendete. No we wĩ Ngai ũrutaga wĩra na kĩhoto, we wĩ Ngai ũrutaga wĩra na ũgĩ, we wĩ Ngai ũrũaga mbara na ũkahotana. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, korwo wĩ Ngai witũ na ũkorwo ũrĩ ũhotani witũ, korwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na ũkorwo ũtheretie kĩgongona gĩkĩ na ũgakĩamũra. Ĩno Ngai kĩgongona kĩama nĩ ndũmĩrĩri yaku, ũyũ nĩ ũtungata waku, reke tũgũtungate. Arĩa mekũigua mararakwo maiguĩte, arĩa mekũigua ndũmĩrĩri yaku macenjie nĩ tondũ nĩ mamĩiguĩte, na arĩa mekwenda kũmĩthoga mamĩthoge, no tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ruta wĩra na wĩgocithie. Moko maitũ nĩ twarega gũtirĩrĩra andũ arĩa aganu, nĩ twarega gũtirĩrĩra bũrũri ũyũ wa Kenya andũ arĩa aganu. Tũratirĩrĩra kanitha wa Ngai wa mahinda maya ma marigĩrĩrio, andũ arĩa athingu na andũ arĩa atheru, na andũ arĩa meharĩirie kũigua mũgambo waku magarũrũke, maikare kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, mamathie kiugo gĩaku. Tũtikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu, tũtikũnyitĩrĩra andũ arĩa mararĩa mĩtu ya andũ arĩa matarĩ na hinya, tũtikũnyitĩrĩra andũ arĩa mararĩa mbeca cia andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama marwarĩte. Tũkũnyitĩrĩra ngoro cia Ngai, andũ arĩa Ngai endete na agathura na akamũra, no arĩa kũigua mũgambo ũyũ na magarũrũke. Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ũkwĩgocithia na no ũkuonekana, hinya waku no ũgũtherema Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ gĩthirĩte, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega mũno ma ũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngwenda kũmenya nĩ ana twĩ nao, arĩa magĩkinyĩte mbere marĩ asas, arĩa magĩkinyĩte mbere marĩ andũ a gũkĩwerokamu andũ programu-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũmenye nĩ magĩkinyire mbere. Nĩndona Generous Wamete tuned from Maroroi, tunashukuru. Mungu kwa hiyo mwezi wa April ametupigania kweli, jina lake litukuzwe. Nĩ wega Generous Wamete nĩ tondũ wa gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ wa mweri ũyũ. Mweri ũkĩambĩrĩria nĩguo Isiraeli rĩoimagaraga rĩgathiĩ rĩkaruta magongona na rĩkaria na Ngai na rĩkarĩkanĩra na Ngai. Ũguo nĩ ihinda ona ithuĩ rĩa kwĩharĩrĩria, ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai ũrute igongona rĩrĩa ũngĩruta, ũrute igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, na nĩ wega ũgĩe na roho wa ũgĩ, nĩ tondũ maandĩko nĩ marĩtie na makoiga ũrĩa ciana cia Isiraeli ciathagwo ciĩke na ũrĩa ciataragwo nĩ Ngai ũhoro wa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Sally Pritchett ũkoiga good evening Bishop and the team, I'm tuned. Ngai akũrathime mũno Sally Pritchett na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na nĩ ngatho nĩ gũkorwo tũrĩ hamwe. We nĩwe Asha namba 2, ũmũthĩ Generous Wamete nĩwe Asha namba 1. Mark Kariuki Mark Asha number 2. Oh, God's grace up on us on this month. Amen. God answers. Ngai akũrathime mũno Mark Kariuki. Ndona tarĩ we namba 3, namba 2 nĩ Sally Pritchett, namba 1 nĩ Generous Wamete,
na Ngai agikurathime ona namba 3 metikire tukenete na Ngai witũ no egũgwĩka maũndũ mega na nĩ wega mũno nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ hamwe. Lacum Enterprises tuned waiting for the word and thanking God for this fast. Surely our God is sovereign. Ngai akũrathime mũno Lacum Enterprises na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũthurĩtwo nĩ Ngai hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũkĩigua mũgambo wa Ngai no gĩtwarana hamwe na Ngai. God's child ũkoiga good evening bishop, no kũgoca Ngai nĩ ũtugi wake njetereire kũigua kuma kũrĩ we ũmũthĩ. Karibu everyone ũmũthĩ angadire aca nĩ ndacererwo nĩ wĩ namba 4 tũgũkinyia hau. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Namba 4 nayo no namba njega, nĩ namba ya Ngai na Ngai akũrathime mũno God's child na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Magdalene wa Ngũi nĩ wega Ngai nĩ gĩthima gĩkĩ bishop na reverend Ngai nĩ amũgitagĩre hingo ciothe na kĩo gĩthima gĩkĩ kĩngĩrotherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũrathime mũno Magdalene wa Ngũi na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na akũhe thayũ na akũhe gĩkeno na nĩ wega nĩ tondũ wa ihoya rĩu watũhoera atĩ Ngai atũgitagĩre na twĩkage maũndũ mega. Samuel Gĩtaũ ũkoiga karibu sana bishop, tũigue igũrũ ũrĩa rĩrenda nĩ Samueli niko Jathaini wĩ Jathaini wĩ kũu kĩrĩma-inĩ mahoya. Ngai akũrathime mũno na akũgitĩre. Nĩ ndĩramenya mwĩ kũu na Pastor Mwai, mwĩ kũu na Pastor Kamau na Mrs Kamau. Ngai amũrathime mũno mwĩ kũu kĩrĩma-inĩ kĩu kĩa Ngai kĩamũre. Nĩ wega ona andũ aya mamenye nĩ kũrĩ kĩrĩma thĩinĩ wa itũra rĩa Jathaini nĩ gũthiagwo mahoya na andũ nĩ mathiaga kuo makarara magĩthaitha Ngai na hagũkoma nĩ hega nĩ hatheru. Tũmacuka twĩ natuo tũmĩrengeti twĩ natuo Ngai nĩ atũririkanĩte. Tũmacuka nĩ twatũmĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanyũike kuma UK na Ngai akũrathime ũrĩ harĩa ũrĩ Bwana Charles na gwĩke maũndũ mega. Nĩ kĩrĩma kĩmenyereirwo nĩ Ngai na kĩhotanĩirwo nĩ Ngai na tũtirĩhagia ona teni. Kĩndũ kĩrĩa mũndũ ekaga no gũka na maĩ ma ti maĩ, no gũka na gacukari gaku na gachokoleti gaku. Tũmaĩ nĩ ũkũhiũhĩrio hau nĩ Mrs Kamau na tũmaĩ twa gwĩthamba nĩ ũkũheo o hau na ha gwĩthambĩra hakĩrĩ ho na ha gũkoma heho kĩrĩma-inĩ. Nĩ ndĩramenya ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ. Tũtiakĩte wega igagakinyanĩria ithimi ũrĩa andũ managĩakĩrwo na gĩgagĩkinyanĩria ithimi, no ũrĩa gĩakĩtwo Ngai ekuo na bata nĩ Ngai akorwo kĩrĩma-inĩ na ndũkanetĩkĩre kũingĩra kĩrĩma-inĩ ũthiĩ ũtũnganwo nawe nĩ anabii a mathara makũrie woka kũhoera kĩ. Ti o gũthiĩte gwetha, we ũgũthiĩte gwetha Ngai waku kibiako. Thiĩ ũhoe Ngai ũtekwenda gũthikĩrĩria kuma kũrĩ mũndũ tondũ ũthire kũmathia Ngai. Tiga gũthiĩ kũmathĩrio Ngai, umagara ũthiĩ wĩmathĩrie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ kũrĩ ihingo cikaraga bara-inĩ, nĩ kũrĩ ihingo cikaraga mĩrango-inĩ, nĩ kũrĩ ihingo cikaraga itanda-inĩ cietereire kũigua kĩrĩa ũrahoera nĩgetha icinachi kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ndũkanetĩkĩre, thiĩ kũu wĩtwarĩte tondũ wĩ mũgima. Ũngĩona mũndũ ũretwara kĩrĩma-inĩ nĩ mũgima na nĩ mũndũ ũrahota kwĩmathĩria Ngai. Tiga gũcea mathĩna maku mũno na andũ arĩa wakũra kũu, atangĩkorwo nĩ mũtungatĩri ta niĩ ũgũkora kĩrĩma-inĩ kĩu na nĩ niĩ Ngai ehokeire ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo ndũgamĩrĩire kĩgongona kĩu gĩa Theophilus Church twĩna Reverend Rachel. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ũguo nĩ wega gũtaũkwo na nĩ wega kũmenya nĩ tũrĩ na handũ andũ mahoyagĩra, nĩ tũrĩ na handũ andũ mathaithanagĩrĩra na kĩrĩa tũtakoragwo nakĩo no gacukari na gachokolate na gũtirĩhagio ona kĩ. Ũgũthiĩ ũkome wega, ũtinde kuo wega, wĩthambe wega na ũcoke ũmathie Ngai waku ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndũgecirie atĩ nĩ mũtitũ mũnene, no handũ hanini tũcikuizĩte nyũmba ya mahoya na bata mũnene mũno mahoya-inĩ nĩ handũ mũndũ angĩkoma. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na hau tiho nyuma, no ndinamenya kĩrĩa gĩagĩtũma Ngai areke hĩtũkĩrie ũndũ ũcio hau. Nĩ tũkinyĩte harĩa harĩ mũndũ ũgwĩtwo Jane Mũriũki. Mwathani arogocwo nĩ gũtũhe hwaĩ-inĩ ũngĩ wa kũigua kiugo gĩake. Rwĩmbo rwa kĩroho namba 96. Nĩ tũkũrora rwĩmbo rwa kĩroho Jesu ahota magerio marĩa agereirio werũ-inĩ okorwo ndirahĩtia. Kwĩ hĩndĩ ndaciũĩ mũno nyĩmbo ici, no Ngai witũ no mũtugi. Nĩ Ngai waheire mwana wake. Rĩu nĩ rwĩmbo rwega. Nĩ tũkũrũina na ũnyinithie.
96 nĩ Ngai waheire mwana wake. Janet Ibogo, glory to God. Karibu Bishop and team. Ngai akũrathime mũno Janet Ibogo na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Margaret Wangui, amen. All the time God is good. Ngai akũrathime mũno Margaret Wangui. Ani Rũgũrũ ũkoiga praise God no ũkoiga twĩ hamwe mũno. Rose Tabe Wangui ũkoiga praise God present from Nakuru. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Grosfina Muthoni, glory to God. Jane Macharia ũkoiga hallelujah. Ngai akũrathime mũno Jane Macharia na gwĩke maũndũ mega na kũgitĩre na gũtoranĩrie. Pesi Nyadia, Bishop welcome, waiting to hear the word of God. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Naomi Wambui, good evening Bishop. Na ningakwĩra good evening to you. God bless you. Naomi Wambui na gwĩke wega. Nĩ mũnderitu. Praise God Bishop. Tabuk muko tuned. Ngai akũrathime mũno. Jimmy James, karibu sana Bishop, waiting to hear from the Lord. Ngai akũrathime mũno. Apostle no geithie Pastor Grace. Fifasi Blessed, welcome Bishop, waiting to hear the word of God. Ngai akũrathime. God's child ũkoiga praise God. Anthony Kiarie wa Mutu, karibu Bishop, waiting to hear the word of God. Ngai akũrathime mũno Anthony Kiarie. Yusta Waithera, praise God, watching from Logai. Esther Masalia, amen. Karibu sana Yusta Waithera. Esther Masalia ũkoiga tuned in from Wihoko, waiting the word of God through you Bishop. Amen. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa ũguri ũcio. Catherine Njeri ũkoiga we tuned. Ruth Kaja ũkoiga mwathani Ngai arogocwo, tuned from Kahawa West. Ni mamake Clarice. Ngai akũrathime mũno mama Clarice na ũngeithĩrie Clarice no Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Military, praise God Bishop and the team ready to have a spiritual food. Ngai amũrathime mũno akũrathime mũno military na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ wega ciugo cia Ngai, kiugo kĩa Ngai nĩ irio cia kĩroho na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa ũguri ũcio. Jane Ndirango ũkoiga amen. Jane Kinyanjui ũkoiga tuned from Gena Road. I thank God for other man. Ngai akũrathime mũno. God's child ũkoiga amen. Lecho Kuria ũkoiga amen. Fifasi Blessed ũkoiga amen amen. Bro legeni ũtengeraga mũno. Nikurugera ruga. Okay. Elizabeth Ndungu, amen amen. Luthukajo koiga amen. Modeli to koiga amen. Mere wago yo koiga amen. Voice iko sawa. Praise the Lord. Bishop, nitwetereire muno kiugo kia Ngai. Nĩ tondũ nĩtũĩ nĩegũkũhũthĩra. God bless you. Na utaenda bali in Jesus name. Amen. Ngai akũrathime mũno mĩrĩ wa Ngoi nĩ tondũ wa ihoya rĩu na Ngai ũigue mahoya marĩa andũ aya matũhoyagĩra, ũigue mahoya mathaithana marĩa andũ aya matũthaithanagĩra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku kĩũmbe, na nĩndĩretĩkia wĩra ũyũ nĩ wa Ngai na nĩ ũkũrutĩka. Military ũkoiga amen amen. Naomi Siko ũkoiga tuned from Keno, waiting for the together with my sons. Ngai akũrathime mũno mwena your son na gwĩke maũndũ mega na umisiko na ũgeithĩrie your son mũno. Na nĩ ũngĩamwandĩka hau nake akĩapie woro-inĩ nĩgetha tũkĩmũmenye. Harry Kim ũkoiga Sheraton Villagio Beach Hotel in Mombasa tuned. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Juli Waithera ũkoiga tuned. Eric Njoroge Doha in. Ngai akũrathime mũno wĩ Doha. Lucy Mburu ũkoiga tuned. Miriam Njuguna ũkoiga tuned. Miriam Njuguna ũkoiga watching. Ngai akũrathime mũno. Lucy Mburu ũkoiga I have been waiting sermon ya jana ilikuwa powerful. Nĩ Ngai mwega. Ngai witũ arohe ũgoci. Mary Naitela tuned from Machakos. Na nĩndĩranyitĩra keki ya kana gaku. Ngai akũrathime Mary Naitela. Miriam Njuguna ũkoiga amen amen. Jennifer Kimani amen amen. Praise God Bishop and team tuned from USA live and clear. Ngai akũrathime mũno. Maka ũmenye twakinya hau harĩ Jennifer Kimani tũingĩra ya one ya mwisho. Margaret Wangui Bishop acio mararia mbeca cia cionje na theni maririkane ndungata ya Elisha yagĩire mangũ mama Naamani. Ngai witũ aromaririkana na maririkanie na tia maririkanie atamakunyĩte. Nĩ wega Ngai amakunye unless magarũrũke na merire na macokie mbeca iria marĩte. Mũndũ wothe ũtũmĩtwo nĩ mũndũ atwarĩre mũthĩni kamũtua gakagaĩra njĩra nĩ ũgwati mũnene mũno. Mũndũ wothe ũtũmĩtwo tũboco agatũgaĩra njĩra akaga gũkinyia nĩ ũgwati mũnene mũno. Mũnene wothe ũngĩkorwo nĩ arogotete mbeca na korwo mbeca icio itigũkinyĩra thĩni nĩ ũgwati nĩ kĩrumi ũretha gwaku. Menya mbeca icio wagũra sati nayo nacio wehumba kĩrumi. Wathiĩ wathimithia nyama na wanyua gacoda ga Sprite kana ka Fanta ũkĩrĩ ũgũkĩnyua
wanyua gacoda kau kari ukinyuaga ne haku riu ndikwenda kumenya unyuaga kariku menya ni kirumi wanyua na ni kanyama ga kirumi waria uguo hindi iria kirumi kiu kirikururira nada urikorwo uri wiki na no turi menya ni tumenyaga andu aria marite indo cia Ngai na ni Kenya ndimenyaga andu gitumaga niki gitumaga andu merigithie tondu andu manaherithio bururi uyu ni Ngai ni undu wa kumuku Ngai ni undu wa gutirika Ngai ni undu wa kwaria uriguru ria Ngai andu manaherithio na angi metu buri-ini uguo ni wega kuririkana ni kuri andu manaria uru iguru-ini ria maundu matiganite no Ngai akamaherithia angi makanyitwo ni mirimu ya cancer angi makanyitwo ni mirimu iruo angi makanyitwo ni mathina matiganite na andu mena maitho makuona no matirona no Ngai witu aroguteithia na gwike maundu mega ona hunjia aria maretia mitu nekaga gukinyira thini ya Ngai witu to ria turaga muoyo menyerera muno wi muhunjia kinyia mutu ucio kuria witeirie utware kuria urenda gutwara no tigirire ni wakinyira muthini ucio witeirie tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ti mutunyani na Ngai witu ni muthingu maundu-ini mothe Ngai witu arokigocwo iyo ndona tari page ya Bishop John Githire ni ndona ani Jane ani supporteta muno igete good evening Bishop thegio ni Ngai kunginyaniria hwaini ungi ndina thayo na gikeno kio honokia ani Jane ko iga amen Saliplichet na ndona ni subscribe page ya Bishop John Githire no gikorwo wi hau ni wega subscribe page iyo tondu ni tugukorwo tukigeria haria wira uyu rorete ni nginya andu magayane wira ni tugukorwo tukigaya wira mwena na mwena uyu na page icio ciothe no igukorwo ikihuthika uguo ringi ni ndirikoragwo ndi thibitari na Reverend Lecho agakorwo guku ringi ni arikoragwo thibitari na ningakorwo ndi guku na tondu cio wothe ni wira wa Ngai tutikwenda kurugamia undu ona umwe na nikio turahingura page icio cieri citu nake nigetha tukorwo tukiri mitambo-ini wega na nigetha twambiriria tondu tukugia na kindu gitagwo moving altar twambiriria guthii na mbere na kuhanda igongona kuria Ngai atwihokeire na mathibitari ni kuhoera arwaru akuona andu aria mari na mathina matiganite kuona andu aria matoimaga micini ndu wa maundu matiganite undu ucio ugakorwo no urathii na mbere wega na ritwa ria Ngai witu no riragocwo twi haria mwena-ini wa Facebook turoiga atia Facebook twina Kesia Karanja aroiga karibu Bishop pamoja South Biga ya kurathime Kesia Karanja Anton Alfred watching you from Thika asubuhi na jioni niko kwa mtandao Ngai akurathime ni tondu wa gukwihokera wira ucio ti hinya witu ni hinya wa Ngai witu mutura muoyo Jigos Peter Muremi Ngai akurathime thengio Ngai ni gutuhe thayo wa ngoro amen Ngai akurathime muno Mary Keiro ukoiga tuned wiko Kataro Ngai akurathime ani muhoro listen from Laikipia Ngai akurathime Mary Keiro ukoiga amen Fijisaki ukoiga amen Wairimu Flow Gicamba tuned and amen Ngai akurathime Mary Wajikolobi keeping preaching amen Ngai akurathime Eileen Peter amen Mary Keiro amen Gige Wajiro following up from Naivasha town Mary Keiro neguo Ngai Mary Keiro Kate Kim amen witura liana nyuki Eileen Peter karibuni tubarikiwe pamoja ni mwanyitwo ugeni nigetha turathimwo hamwe ni kiugo kia Ngai God's doing lazima neno lihubiriwe amen Margaret Garama Ngai akurathime no Garama ngatia ingi ucio ni ngwenda kumenya kana ni my cousin kana no kana mutumia my cousin Ngai akurathime Susan Mukuhi Susan from Pipeline Embakasi giving thanks to the Lord for the discharge of Jane from hospital prayers were heard Bishop amen Ngai witu arohewo goci na Ngai witu aroneneha ni tondu woguo ekite na ni tondu woguo ahonanitie na gatuma moroithe witu ucio akorwo ahetwo rutha Ngai akurathime Susan Wajau koiga amen Susan Wajau tuned from Nairobi County Sarah Sabina watching from Aman City Ngai akurathime muno Sarah Sabina na gwike maundu mega motuge Miriam Juguna ukoiga we tuned Ngai akurathime muno na gwike maundu mega reke tobe tukinyie hau nigetha na tumake haria twakinyia nigetha tuingire urutani-ini uria turari thiini waguo muthenya wa ira na ningwenda undirikanie turari ha na turakinyite ha na turarireirie muno uhoro wake na turorete gu summarize ndumiriri ino ya uhoro uyu wa iroto na cioneki na ndiretekia Ngai witu ni agututeithia na ni agutwika maundu mega reke huthire no nene umuthira ndonire ngihingicika muno hanini wenda undirikanie
na utanadirikania he rwimbo tukuhetwo haha nigugeria kuruina na ndire nyiki umuthi nigugeria kuruina nyimbo cia kiroho namba 96 na reke ituruine hamwe na nigetha tugoce Ngai hamwe. Ni Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondu nĩethurĩire nĩguo athambie Jakobu na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ, nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene, ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru ro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe, kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte na mathani nĩ makagomana harĩ Ngai. Ciana cia nabii na ciatũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani, muce thĩinĩ wao Jesu mbere. Amen. Magakũnjũrĩrwo hema njerũ yambwo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake, na arĩo rumateo gwa Saitani kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte na mathani ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru ro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na ndiretĩkia tũrĩ hamwe mũno, na nĩngwenda gũkĩririkanio wega harĩa tũrakinyĩte na tũrathomete ibuku rĩrĩkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Nĩ ndona andũ nĩ mandĩkĩte mũno. Twĩna rũcĩmbũrũ 16 Ezekiel 16 kwambĩrĩria 1 nginya 14, Anisia Gerald tune from Lauda Kariobangi, Fifa si blessed Ezekiel 16 1 to 14, Maki Kariuki Ezekiel 16 verse 1 to 16. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtoranĩrie, tondũ inyuothe nĩ mũcoketie na mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ tararirikana nĩ ibuku rĩa Ezekieli tũrathomaga. Mũthenya wa ira Ngai witũ nĩ aratũtungatire na njĩra ĩrĩa aratũtungatire nayo kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ gĩake gĩtheru, na kiugo kĩa Ngai nĩ ngwĩraga maingĩ ũira wa ma nĩ atĩ gĩtingĩcenjia kana kĩgarũrũke, ona kĩngĩgeria kũhakwo ndoro gĩtihakĩkaga, tondũ mwene kĩo nĩ mũtheru, ona kĩo nĩ gĩtheru. Nĩ tũrathomire ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ezekiel, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma kiumia gĩkĩ maũndũ matiganĩte, na tũrathoma Ezekieli 16 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere. Tũraigua ũrĩa mũrũ wa mũndũ ũyũ erirwo nĩ Ngai ere andũ a Jerusalemu, na tũroiga ithuĩ andũ a bũrũri wa Kenya nĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Jerusalemu, na nĩ ithuĩ a Jerusalemu arĩa mararĩrio mahinda maya, na tũrarĩkanĩra nawe tũigue ũhoro ũyũ na mũgambo ũyũ wa Ngai tũigue na tũtaũkwo na tũũnyite. Nĩ tũrakĩaririe maũndũ maingĩ mũno, na tũraria maũndũ marĩa Roho wa Ngai aratũteithirie, na tũrakinyirie harĩa kamũra-inĩ ga 14, na tũkinyĩtie kamũra-inĩ ga 14 rĩ, nĩ tũrathiĩ ũguo tũrakinyĩtie 14, tũrakinyĩtie kamũra-inĩ ga 14, na tũroiga nĩ tũkũingĩra kamũra-inĩ ga 15 okorwo ndirahĩtia mũno, na nĩko ngwendaga tũingĩre mũthenya wa ũmũthĩ. No tũtanaingĩra kamũra-inĩ ga 15 ngwendaga tũcokere kamũra-inĩ ga 13 nĩgetha ũmenye na ũnyite na ũtaũkwo harĩa tũrarĩ na harĩa tũrakinyĩtie, nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka 15. Na nĩ ngũ-requestaga tondũ ibuku rĩrĩ nĩ rĩariĩ na ibuku rĩrĩ nĩ inene, na no tũremwo nĩ kũrĩrĩkia ũmũthĩ,
uri thomere wi wiki kahora nigetha tuingire point-ini iria ndirendaga tuingire, na nigetha utaukwo kiroto giaku, utaukwo kioneki giaku, utaukwo niki kiohaga kiroto kiu giaku na niki kiohaga kioneki kiu giaku. Na Ngai witu aturathime na twike wega. Ndi thiini wa kamuraini ga 13 ndoiga niho ngucokerera na nigetha tutwarane hamwe. Uguo niguo wakigemirio na dhahabu ona fedha, nacio nguo ciaku ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega, ona hariri o iria ng'emie wega ĩrĩ maroro. Nawe nĩ kũrĩa warĩaga mũtu ũrĩa mwega mũhinyu, ona ũkĩ ona maguta, nawe ũgĩthakara mũno ũgĩkĩrirĩria, ningĩ ũgĩtonga ũgĩkinya o handũ harĩa ũngĩtuĩka mũthamaki. Ngwĩciria hau nĩ twanyita wega na nĩ twaririkana mũndũ ũyũ nĩ tondũ wa mathĩna marĩa agereire thĩinĩ wamo, na nĩ tondũ wa ruo rũrĩa agereire thĩinĩ waruo. Mũndũ ũyũ warĩ Mũamori, mũndũ ũyũ warĩ Mũhiti, na ndĩramwĩrire andũ aya erĩ nĩ tũgwĩciria ũhoro wao na njĩra njariĩ, tondũ mũthuri ũyũ wetagwo Mũamori na mũtumia ũyũ wetagwo Mũhiti nĩo marĩ aciari a mutumia kana airitu metagwo Sodom na muiritu ungi wetagwo Gomora, na nio mathire magituria matura-ini matiganite, na mathi gwituria matura-ini macio, matura macio magitanio na airitu aya. No ni tondu wa gutiganirio kuria kwa airitu aya matiganeirio, kiugo kia Ngai kiugaga andu acio maciarwo ni guthinikanio mathinikanirio, ni guteo mateirwo githaka. No Jesu witu ndaiguire thithi guka kumathambia wega na mai maria matathambirio namo, guka kumahaka maguta maria matahakirwo. Jesu witu ndaiguire thithi kunengera na nguo yake yohonokio na kumahumba, tondu maikarite menjaga. Nao mahumbwo nguo ici cionokio, nguo ino yohonokio, na mathambio wega na mai maya ma Jesu Kristo, na mahakwo maguta magitikirika. Na tondu haria nginya maandiko ni maratwiraga matiohetwo tama wa wana, na matiohetwo nguo cia wana. Kirikano giki kia Ezekieli, ibuku ria Ezekieli nikio kiritaga nguo cia wana, no kirikano kieru thiini wa ibuku ria Luka yugaga ni tama wa wana. Uguo igua ngĩhũthĩra tama wa wana ukamenya ni haria hũthĩrĩte, no undu umwe nigetha ukinyite ndukae kuga ni ndiracenjia. Andu aya makinyitwo na magikorwo ni mathinikanio, no Jesu akiringwo ni tha arũthĩrĩria ona ũrĩa andu acio mathinikanĩtio. Hinya wa Ngai ukimoya na ukimarahũra rĩngĩ, ukimathambia wega na mai maria matathambĩtio namo, ukimahura wega na ukimomithia wega, na andu acio makihakwo maguta wega. Jesu witu agicoka akiruta nguo akihumba andu aya nigetha matambe na nguo ino yohonokio. No nao matamba na nguo ino yohonokio tondu wa wira uria marutĩirwo. Kiugo kia Ngai kiugaga makiria na makinyua makigacira, na makiambĩrĩria kwĩhumba gatani nguo muthemba mwega muno, na makihumba nguo iria thaka muno, iria cia mĩcoro, niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Nguo ici cionekaga ci cia dhahabu, nguo ici cionekaga ihana nguo cia dhahabu, ni uria ciarĩ thaka. Nguo ici igithakara muno, makigacira muno, magitonga muno, magitigio hanini mahane ta thamaki kana matuike ta thamaki. No uthaka uyu wothe ririkana mathakaririo ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Kugema guku guothe ririkana kugemanĩtio ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Ririkana korwo guoko kwa Jesu witu gutiakuoire mutondo-ini uria wathinikanĩtio thĩinĩ waguo, irima-inĩ rĩrĩa waikĩtio thĩinĩ warĩo, korwo guoko guku kwa Ngai witu gutiakwĩnyitĩrĩire, ririkana ndũngĩahotire kwĩrũgamia kana gwĩtira, nĩ gũkua ũngĩakuĩrĩire gĩthaka-inĩ kĩu, nĩ gũthira ũngĩathirĩire gĩthaka-inĩ kĩu watetwo, nĩ tondũ ona ndwakĩmenyereirwo, nĩ tondũ ona ndwagĩthaĩtwo nguo, ndwathaĩtwo nguo cia wana, ndwathambĩtio na cumbĩ, ndwathambĩtio na maĩ kũrĩ wĩra ũtarutĩirwo. No Jesu witu akĩaga thithi, agĩũka agĩkũruta harĩa wathinikanĩtio, agĩkũrenga rũrĩra rũu rwa kũnyararwo, agĩkũrenga rũrĩra rũu rwa kũmenwo, ũgĩtiga kũmeneka, agĩkũhumba nguo ya kwendeka, na kũhumba nguo ĩno ya kwendeka. Hinya wa Ngai ũkĩgĩa igũrũ rĩaku, ũtonga ũkĩoneka igũrũ rĩaku, nguo cia bata na cia goro ikĩoneka igũrũ rĩaku, no ũkĩnyarara Ngai ũyũ, no ũkĩagĩra Ngai ũyũ gĩtĩo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ ndĩracokera hau nigetha ũririkane, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14, nayo ngumo yaku ya ũthaka waku ĩkĩhunja ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, nĩ ũndũ ũthaka ũcio waku warĩ mũkinyanĩru
ni undu wa riri wa ukaru waku uria ndakuhete ati nayo ngumo yo thaka ucio waku ikihunja ndurire-ini ciothe no tondu rahunja ndurire-ini ciothe ati uthaka ucio waku mukinyaniru na riri ucio waku wahetwo ni Ngai na waheirwo ni Ngai ihinda riria kuoire mahinda maria wathinikanitio uguo thaka ucio retie naguo ti uthaka waku ni uthaka wa Ngai andu manehokerwo kigongona ta giki makahumbwo riri ni Ngai matari na nguo cia magarurira meri makagia na nguo cia magarurira meri matarari na hago ikara makagia na hago ikara marathiaga maguru makambiriria gugia na kabaithikiri kana boda boda no makahumbwo riri wa Ngai magathakario ni Ngai na makagemio ni Ngai magatuika kuriganirwo magatuika kwaga kuririkana makambiriria kuria na kunywa na mandiko maroiga atiriri ati nginya kuria mariaga mutu uria mwega uria muhinyu muno uria uriagwo ni athamaki niguo mandiko maroiga mutu mwega tuirio twega waria wahuna mwiri waku wiyura urugari ukiona ni ihinda riega na riagiriru ria kuingira umaraini na uthariini ihinda rikioneka ni riega na riagiriru ria kuingira waganu-ini ugithukia na ugithatia kigongona kia Ngai ni tondu wa waganu ugithukia micii andu ni tondu wa waganu ugithukia kirira kia Ngai ni tondu wa waganu ukiuma njira-ini cia Ngai nake Ngai agiuka akinyita kigongona na nikirona igongona ihingitwo nginya muthenya wa umuthi no ni ikuhingurwo tondu irabu ni njitikirie gukihingurwo na igokorwo na andu eri mwakorwo mukinywa mundu gacuba gake mwi haraihu ona kigongona ni kwerirwo kanitha-ini ni kwerirwo andu maikare me distance uguo ngenda kuga atiriri wira uyu wa Ngai ukiuthatia wira uyu wa Ngai ukiuthahia no kiwagira kiene na ihinda riria wawagire kiene ri ni uthaka ucio waku waikarire wihokete ni uthaka ucio waku waikarire uhimbiirie no wathakaritio nu wathakaritio ni Jesu Kristo wathakaririo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uthaka uyu wananyarira andu uthaka uyu wanaitanga maundu waneka maundu manene uthaka uyu wanaga kugacira kiugo-ini kia Ngai ni tondu ni urite no kage na maguta ma kwihaka ugatwika wa kunyarira wira wa Ngai ugatwika wa guthukia wira wa Ngai no ni kuri guoko kuo ri hinya kuria gwakurutire haria ndoro-ini kuria gwakurutire haria githaka-ini gugikuya na gugiguthambia wega na riria wari haria githaka-ini ri ni wari na ruo na ni wari na kieha na ni wari nondu wahoyaga ni kuri nondu weciragia nondu ucio ni wakinyaniire mahinda maria ndirakurira mahinda maria Yusufu ari rugendo-ini ri rwari ruritu no kiroto kia Yusufu gitiagire gukinyanira na kioneki giake gitiagire gukinyanira na nikiinamirirwo ta kiroto giake riria kiehanaga nyina na ithe ni mamuinamiriire kiroto kiria urotete nigigukinyanira kiroto kiria urotete nigikugacira na nigiguka moko-ini maku no riri tondu kiroto warota giakinyanira na kiagacira ni uguthakario ni Ngai ri tondu ni ukuria mutu uria muhinyu ri tondu ni ukwihumba nguo cia hariri nguo thaka muno ri na nguo ciina mahua mathaka muno ri ni ukuriganirwo ni Ngai uyu wa Isiraeli ni ukuriganirwo ni Ngai uyu mutura muoyo uthaka ucio waku ni ugutwika wa kunyarira thi uthaka ucio waku ni ugutwika wa kunyarira kanitha wa Ngai uthaka ucio waku na hinya ucio winaguo ni ugutwika wa kunyarira igongona cia Ngai wimenyerere mundu na muri wa ithe witu ni tondu uthaka ucio waku niguo tumite Ngai arakare na niguo ndiramurire muthenya wa umuthi tondu uthaka ucio niguo waganite uthaka ucio niguo hurite umaraya uthaka ucio niguo ingiritie hoi-ini wa mihianano uthaka ucio niguo ingirite hiko-ini cia rume kwa rume ukaingirio hiko-ini cia tumia gwa tumia ukaingirio magongona-ini ma masturbation Ngai akarakara tondu aririkana nigetha uthakare no kinya hau ukinyite niwe wa kwioira na moko make Ngai akurathime na gwike wega twi thiini wa Ezekieli 16 na riu turorete kuingira kamariga 15 bopu ni wanyita haria turari na nigetha Ngai witu akurathime tugitwarana hamwe nawe na riu haha naho ni tuguthoma kahora kahora nigetha unyite uigwe ria mandiko maroiga atiriri no riri we waikarire wihokete uthaka ucio waku nayo ngumo iria wagite nayo igituma uhure maraya namo maundu maku ma utharia ukimaitira mundu o wothe uria wahitukagira hariwe ukimugwatia mwathani arogocwo muno ati we waikarire wihokete uthaka ucio waku nayo ngumo iria wagite nayo ngumo kwanja niyo ihingicaga andu na nikionaga macerebu ni makoragwo na thina ona ngithina ndaigaga ngari cia kaha ya thi tondu ni arenda kugitira ritwa riri
nĩ arenda kũmenyerera title ĩno na nĩ egũkaga gĩkwĩra no amenya niĩ ndĩ celeb, niĩ ndĩ Bishop John Githiri ndĩ celeb, niĩ ndĩ Rachel Wangarĩ ndĩ celeb, rĩu ona ndingĩhota gũka bata-inĩ waku na kabilda karĩa thiaga nako, ũguo nĩ ngũbatara ngari ĩiga igũrũ nĩgetha andũ manyona rĩ manyinamĩrie we atĩ andũ manyona rĩ nĩgetha mamake we tiga gwĩka ũndũ ũmakie andũ nĩ tondũ wa ngumo yaku, tiga gwĩka ũndũ ũkenie andũ nĩ tondũ wa ngumo yaku, ikara ũrĩa ũrĩ na ũikare ũrĩa ũtariĩ na ũikare ũrĩa ũhana nigetha Ngai witũ agocwo nĩ tondũ wa ngumo ĩyo akũheithĩtie. Ngumo ĩno nĩ ikĩtie andũ aingĩ irima, ngumo ĩno nĩ ĩreheire andũ aingĩ thĩna nĩ tondũ wa marĩtwa manene, na nĩ marĩtwa manene matarĩ mbeca, nĩ marĩtwa manene matarĩ fedha kana thahabu. Rĩtwa rĩrĩ ũkĩgeria kũrĩgitĩra na kũrĩriĩra ũkoranwo na Ngai nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa maheni no kĩrĩtonya thĩinĩ waku, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa mwĩtĩo no kĩrĩtonya thĩinĩ waku. Nĩ njeregete kumagara handũ hangĩ ngĩona ũrĩa ndonire no ngĩkira ngĩra Ngai andeithie na Ngai ũyũ ahotithie ona nyambatĩrie Ngai ndakanareke ngoro ĩno yaku ĩgĩe na mwĩtĩo na roho wa mwĩtĩo. Ngai ndakanareke ndĩtĩĩre kĩgongona kĩrĩa nengereirie nĩgetha ndeithie rũru rũrũ rwake, tondũ mbũri ici cia rũru rwa Kristo itikũbatara gwĩtĩĩrwo, itikũbatara kũguoyohio na itikũbatara kũmakio. Atĩ rĩu nĩ wakĩona gĩkari kĩrĩa ndĩrathire nakĩo rĩ nĩ tondũ wa ngumo ĩrĩa ndĩ nayo rĩ andũ maramakire, andũ maroigire ndĩkĩ ndakwĩra we tanjĩra andũ nĩ maranyinamĩirie. Tiga kũmakia andũ, ikara thingu-inĩ na ũtheru-inĩ ũmakie igũrũ nĩgetha igũrũ rĩgũ confirm na riuge ũyũ nĩ Danieli mũndũ mũthingu wakwa. Igũrũ rĩgũ confirm rĩrĩa confirmire Danieli ũrĩa nĩ Danieli waikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi na nĩ atobora. Ũyũ nĩ mũndũ wakwa wĩtagwo Shadraka na Meshaki na Abednego, nĩaikio mwaki-inĩ no nĩoimĩra nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru. We ũgũkuona kũmakia andũ, ũgũkuona kũgegia andũ, ũgũkuona kwenda andũ magwĩtigĩre na andũ makĩũragia ũkĩũragia andũ maroiga atĩa, andũ manyona atĩa. Tiga kwenda gwĩka ũndũ ũmakie andũ, ĩka ũndũ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ ũmakie Ngai, no cio nowe ũngĩkenio nĩ ũthingu waku na ũtheru waku, na ti nĩgetha akũgoce tondũ ona mũriũ ndamũgocire, nĩgetha agakũhe muoyo wa tene na tene. Ngumo ĩyo wagĩte nayo ĩgĩtũma ũhũre ũmaraya, igweta rĩu wagĩte narĩo ũtheri ũkĩũhurunjĩra andũ othe. Maũndũ macio o mũndũ wothe wahĩtũkaga ũkamũgwatia maũndũ macio ma ũrathoni. Ngai ũyũ nĩ atungatwo ũrĩa atariĩ, mũndũ wothe wahĩtũkagĩra harĩwe ndarĩ kĩndũ angĩarutire kĩega harĩwe, tondũ arũthĩrĩria arona mũndũ mwaganu, arona mũndũ mwĩhia, arona mũndũ ũtahana no tatariĩ, na arona mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai. Aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani manaconorithia Ngai ũyũ, ũingĩrĩte handũ ũgakoraga mũndũ ukarigwo atĩrĩ kagũkũ kũingĩragwo nĩa, kagũkũ tarĩa mokaga kuo, ugakoraga mũndũ na mũcuba ũrĩa mũirũ ndiũ nĩkĩ gĩkoragwo ho, no nĩnyonaga kwĩ mũcuba mũirũ na kwĩ mũcuba mũtune wa Fanta, ũguo nĩ ngũranaga. No ugakora mũndũ ũcio ndaragocithia Ngai, ona arĩa me hau makarigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ okire gũkũ, kaĩ mũndũ ũyũ ahanaga atĩa. No Ngai witũ nĩ atũkũre, Ngai witũ nĩ atũthare, nĩ tume icioho-inĩ cia ndaimono nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 16, ningĩ ũkĩoya nguo imwe ciaku na ũkĩgemia matĩri nacio ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa wathondekeire, ũgĩkĩmagemia na nguo cia rangi wa mĩthemba mĩingĩ, ũgĩcoka ũkĩhũrĩra maraya kuo, na gũtirĩ kuoneka maũndũ ta macio orĩ na matikoneka rĩngĩ. Ũguo hinya ũcio wĩnaguo nĩ ũroka gũthira, ũnene ũcio wĩnaguo nĩ ũroka gũthira. We wĩna hinya wabici-inĩ ĩrĩa ũrĩ na nĩ ũrahotomia kĩhoto, hinya ũcio nĩ ũroka gũthira. We wĩna hinya wabici-inĩ ĩrĩa ũrĩ na nĩ ũnengeretwo tũbeca twa gũteithia andũ arĩa mena COVID-19 na andũ arĩa maikĩtio quarantine, ũgaikia mũhuko, hinya ũcio wĩnaguo nĩ ũroka kũninwo. We wĩna kĩoneki, we wĩna kĩroto, rota kĩroto gĩgũtũma Ngai akume thutha, gĩgũtũma Ngai akũbuate nĩgetha ũkinyanĩrie ithimi na atigĩrĩre nĩ watuĩka kĩrĩa arenda ũtuĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ ũgĩkĩgemia na nguo cia goro mũno, ũkĩgemia na nguo cia marangi maingĩ, ũgĩka maũndũ me magigi, no maũndũ macio wĩkĩte matikuoneka hĩndĩ ĩngĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩkinyĩte Ngai akirie maitho mothe marĩa manona
maundu marito muno maria manona indo nyingi muno cia guteithia thini cia guteithia ciana cia ndigwa makeyoira makeigira muhuko macio maitho ni maroka kuhingwo na mwene kumahinga ri ni Ngai mwene hinya wothe nie ndingihota kumahinga no Ngai uyu ni ari na ruo na ni ekumahinga mwiri uyu wegemirie na nguo ciene na nguo cia kuiya mwiri ucio ni roka kuhehenjwo wekira igoti rikana tari gucurio ricuritio wekira mubuto ukahana scarecrow nyamu ihwe makagia thia kuria migunda-ini kuria mboco ihanditwo wikiraga 36 ukona mubuto uria urekira ni 33 no wina mabiriri matano riu ukihana scarecrow so oguo ri Ngai ni aroka kumia kiria wihaire gitari giaku kiroto kiria urotete gikia Ngai ni agutuma gikinyanire no wagaruruka Ngai ni agoka kumia maundu macio mothe Ngai witu ni mwega na ni mutugi na Ngai witu ni mutana maundu-ini mothe mandiko makoiga atia thiini wa ibuku ria Ezekiel 16 kamuraini ga 17 ningi ugicoka ukioya indo ciaku cia goro cia dhahabu yakwa ona fedha yakwa iria ndakuhete ugithondekera mihianano ya arume ugicoka ukihura maraya nayo ucio wothe ni waganu mutheri Ngai witu arotuteithia ningi ukioya nguo ciaku ng'emie wega ire maroro ukimihumba nacio namo maguta makwa ma ufumba wakwa ugiciga mbere yayo Ngai witu arotuteithia na tuiguirire tha onaguo mugate wakwa uria ndakuheire na mutu uria mwega muhinyu na maguta na uki o indo iria ndakuheaga cia kuria ugiciga mbere yayo niguo ituike cia mutarariko uria unungaga wega ukiguo niyo uguo niguo gwagituikire tarora indo ici ciothe ni Ngai ukurathimite nacio dhahabu ni Ngai ukurathimite nacio ukoya dhahabu ya Ngai ukegemia nayo no ugathondeka mihianano nayo ukoya dhahabu ya Ngai handu ha guteithia wira wa Ngai na kunyitira wira wa Ngai ugatuika wa guthondeka mihianano nayo ugacoka ugethondekera ndori cia gwikenagia nacio uguo niguo mandiko maroiga nugacoka ugacinaga ufumba ugatura ucinaga ufumba nyumba-ini ciaku no ni nyumba cia waganu Ngai witu aroguteithia na kuruta kioho-ini kiria uri thiini waku ati naguo mugati uyu wahetwo ni Ngai ni watuikire wa kugayana na nduriri ni watuikire wa kuriagwo ni andu aria matagiriire ni kuria mugate wothe njiri no ririkane Daudi athire kuri muthinjiri Ngai akimwira nake ni etheretie mahinda 7 na ni ehingite kuria na kunyua no agetie irio iria ciigagirwo Jehova akihuthira roho wa maheni no we ni kuoya roya mugati uyu ukauhurunja na ukauneana ugeka maundu ma waganu ukahenania na ugeka maundu me magigi ona gukira maria mekirwo ni muthamaki Daudi Ngai akurathime muno na gwike wega mandiko makoiga ati ona ningiri ni kunyita unyitite ariu aku na airetu aku acio wajiarire ukamaruta mihianano iyo ya igongona niguo mario maninwo anga utharia ucio waku wari undu munyinyi ni kunyita unyitite ciana ciaku ugaciendia kwa ngoma niguo mandiko maroiga airetu aku o acio wajiarire ukamaruta mihianano iyo ya igongona niguo mario maninwo niguo mario ni mihianano iyo nikio gitumaga wone kundu kuingi na kuingi na undu ucio ni undu muritu muno na ni undu witheinie muno andu aingi aria mehokete mihianano na andu aingi aria mambaragia igongona cia Ngai cia Baali ni ukoragwo na ciana ciao cia rugama ciana ciao cia ciara marigithathi mao ni makuaga na ungikenda kumenya Ngai witu ni akuguuririe no hoe Ngai muno ikuo ingi cionekaga cia ciana nyinyi itikuagwo ikuo cia kawaida na itikuagwo ikuo cieregereirwo ikuaga ikuo cia kumakania tondu ni kuneanwo cianeanirwo makirutirwo mihianano iyo ya igongona ciana icio ikihothwo kwa ngoma anake anyu aria makuite aingi makuite premature death tondu ni maneanitwo kwa ngoma airetu aitu aria makuite na anyu aria makuite aingi makuite premature death tondu maroneka njata yao tengicaina na tamanginyitirira mucii no ni ngwitikia Ngai uria uturaga muoyo ithuĩ tutigarite tutiekua na ciana citu itigukua oguo korwo ni kuri kigongona kirabataraga gwitongia na kwihaira indo na thakame itu ni ruritio ni thakame ya Jesu Kristo aciari manakaya makarigwo muria kwire aritwo niki airetu manarira marigitwo brother yararoragirwo niki airetu manarira
anake manarira, atumia manarira na athuri manarira. No ni kigongona kiarugamire gikirutirwo mihianano ya igongona, na kigongona giki kia mihianano ya igongona ni kirutagirwo nginya ni andu aria merefo ya iguru muno, na ni kia thinjiri Ngai mahuthagira igongona-ini nigetha metete ruru runene. Nicio mahuthagira ta ivete cia kunina kiria gi thiini waku, kiria kiambire kuragwo kigongona-ini kia Ngai, kiambire kuragwo iheo cia Ngai, gukiamba gukininwo kiheo kia unabii, gukiamba gukininwo kiheo kia praise and worship, uhoro wa kwambararia Ngai muno na kumuthathaia, tondu hindi roho wa Ngai ni aharurukaga na akaguurania maundu maria mahithe. Okorwo ni mutungatiri uria wikuo, gwakorwo kwi waganu na kwi roho wa munabii, munabii ucio ambaga kuninwo nigetha mutungatiri ahithirirwo, nigetha ndungata ate iria iratungata Ngai ihithirirwo. Na ngwiciria ti Ngai wa Isiraeli matungataga, ni Ngai ng'eni, makahitithania Ngai uyu, makahitithania Ngai witu na Ngai wao, tondu Ngai witu ni mutheru na Ngai witu ti magongona arutagirwo mathakame. Igongona riria arutire ni riega na ni ritikiriku riria riarutirwo mutharaba iguru ria Jesu Kristo. Magongona maya makarutwo, makaria ciana makanina, makaria makanitha makanina, makaria makambuni makanina, ona makambuni maingi maria twanandikwo wira tonana na kiandikwo wira ni ukoraga maingi mahanditwo mithingi-ini ya ciana cia andu aria mena hinya, ati ni muruguo wakuire nigetha kambuni iyo ihande, ni muruguo wakuire kana ni mwana wa mori wa nyukwa wendirie nigetha kambuni iyo ihande. Ni wega kwaria na kuga uria roho wa Ngai aroiga, wa kuigua igwe na amenye uria roho wa Ngai arenda mahinda maya, tondu twi mahinda-ini ma ithiriro, mahinda-ini ma mutino. Angikorwo ni kumaruta marutire magongona, ihinda ni rirakinya Ngai okiomie maitho. Ni ngugoca Ngai uyu wa iguru, tondu mahinda maria Musa atongoragia ciana cia Isiraeli, kiugo kia Ngai gitwiraga atiriri, makinya haria iria-ini itune-ri, makiona ni marumirirwo ni mbuto ya Firauni, Ngai akiamba akirekia githagathago kia mwaki wa roho mutheru gikihingiriria mbuto ya Firauni, kamuira Musa thaithane nigetha Ngai amuhe direction haria mekugerera iria-ini riu itune. Gutiamenyekaga kana ni meri guke maringie, gutiamenyekaga kana ni tutaru tuguka mundu aringio ni gake, no Ngai ni amenyaga uria gwika. Na riria Musa ambararia moko make na iguru, akiambararia muthigi uria anengeretwo naguo, anengeretwo ni Ngai, na muthigi uria arutaga wira naguo, na muthigi wa Musa ndaoigaga thi, tondu Ngai ni eyonanagia ruthanju-ini ruu rwa Musa. Ngai ni onekanaga ruthanju-ini ruu rwa Musa akigutha mai. Riria maguthire mai gukigia njira, Isiraeli rigikena na rikiambiriria guthie. Mathie kumira mwaki uria wahingiririe mbuto ya Firauni, ni guthenga wathengirio nao makihinguka maitho, makiona njira. Oguo andu a ndaimono, njira iria ithondeketwo ni andu a Ngai nicio maragera nigetha manyarire wira wa Ngai, nicio maragerera, tondu Firauni ndari na hinya wa gukinyira Isiraeli, ona ndari na hinya wa kuringa kiama kia mai. Kiama kia mai kiari muthigi-ini wa Musa. No ni ngugoca Ngai wa iguru, tondu njira ino magereire ni ari nyumu, o ta uria Isiraeli mamigereire gikorwo i nyumu, no matiakinyaniirie uria mendaga, tondu Ngai ni arekire mathirire iria-ini riu. Oguo maundu maria Ngai witu haririirie ni mwandu maregerekania namo nigetha mahenie na mohe meciria mandu. No Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu, na Ngai ndari hindi gucenjia kana agaruruke, tondu kiamona kiaringo kia mai-ini magerera njira-ini iyo ciana icio nacio imira, no kuo Firauni nake okire agereire. Oguo andu a Ngai mahuthagira imitation ya maundu maria Ngai witu ekite. Ngai witu arotuteithia na twike maundu mega. Tareke njokere kamuraini kau kanini hanini. Ona ningiri ni kunyita unyitete ariu aku na airetu aku na hau ugagikururira o acio wanjiarire ukamaruta mihianano iyo ya igongona niguo mario maninwo. Anga utharia ucio waku wari undu munyinyi, Ngai arotuteithia muno na Ngai atwike maundu mega, tondu ni wagicokire kuraga ciana ciakwa na ugacineana ni undu wa gutuma ihitukirio mwaki-ini irutirwo mihianano iyo. Ati ni waninire ciana ici cia Ngai, ni wonuhire cioneki cia ciana ici cia Ngai, ni wacokirie ukiuraga ciana cia Ngai no gicineana ni undu wa gutuma ihitukirio mwaki-ini. Andu aingi marahitukira mwaki
mĩaki-inĩ nĩ marĩ na iheo cia Ngai. Andũ aingĩ marahĩtũkĩra mĩaki-inĩ nĩ marĩ na cioneki cia Ngai na nĩ marotete, no gũkĩgĩa na roho wa kĩũnũhu wa gũthinĩkania kĩheo gĩkĩ kĩa Ngai, wa gũthinĩkania iroto ici cia Ngai na cioneki ici cia Ngai. Andũ aya makĩũnũhwo, andũ aya makĩgerwo ngero, iheo ciao ikĩohwo, ũtungata wao ũkĩohwo, magĩthinĩkanio kũrĩa gĩthaka-inĩ ta ũrĩa Jusufu athinĩkanirio. No Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mũriũ amũrekirie gũkũ mũhuro wa riũa, akĩyaũra nguo yake ya ũhonokio, tũgĩtamba nayo. Gũtiramakania wathinĩkanirio kũ, ta atĩ nĩ ũgũtamba na nguo ĩno, ta atĩ nĩ ũkwambata na nguo ĩno ya ũhonokio, na nĩ ũgũkinyanĩra nginya harĩa mwene wĩra arenda. Mĩhianano ĩyo ĩrutagwo, ũkaneana ciana ciaku, igatũma ihĩtũkĩrio mwaki-inĩ, ikagererio ruo-inĩ. Ũguo noguo nginya na iheo cia wĩra wa Ngai iragerera ruo-inĩ mahinda maya. Kũngĩtuĩka nĩ waina rwĩmbo rwega kũrĩ mũtumia wa mũtungatĩri, ũguo nĩ kũiganĩte ũingatwo kanitha na ũrũgamio na ũingatwo mũno. Kũngĩkorwo nĩ wahoithia wega kũrĩ mũtumia wa mũtungatĩri, nĩ waingatwo kanitha na nĩ wathengio, kĩheo kĩu gĩkoywo gĩkaingatwo. Ũngĩhunjia kũrĩ bishop wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ũgoka no kaingatwo no gathengio. Andũ aya mena roho wa kũnũha, na andũ aya ũririkane tiwe wa mbere kũnũha. Monohire Jusufu, no ndagire gũtuĩka gavana, ndagire gũthamaka. Onawe wonohirwo kĩheo gĩaku, kĩrĩ kĩa ũini, kĩrĩ gĩa kũhoithia, kĩrĩ gĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, kĩrĩ kĩa ũrutani wa Ngai, kĩrĩ kĩa ũnabii. Ihinda nĩ ikinyu, Jesu nĩ arutĩte nguo ĩno yake ya ũhonokio, na ereterera ũtambe nayo nĩgetha gũkinyia harĩa ũrenda gũkinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai ũyũ witũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ Ngai nyendete. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ndũkanamake angĩkorwo nĩ wonohirwo kĩoneki gĩaku, ndũkanamake angĩkorwo nĩ wathinĩkanirio tondũ nĩ warota, na tondũ nĩ woiga atĩrĩrĩ, na harĩa kĩgongona-inĩ rĩ ndĩrona hena irima. Mũtungatĩri aririkana nĩ enjete irima rĩa magongona ma ngoma rĩ, nĩ ũkũrũgamĩrĩra harĩa rĩ, harĩa muonaga makĩgocera mũno na makĩinĩra mũno rĩ, githĩ ndwakĩona he mahũa maigĩtwo hau ũguo mwena-inĩ, he kĩbete kĩigĩtwo hau, nĩkĩo gĩtũmaga mahote kũina mũno na nĩkĩo kĩgucagĩrĩria andũ. Waria na waguũrĩrio rĩ, ũkeherio orodha-inĩ ya thĩnjĩri acio, ũkeherio orodha-inĩ ya kĩgongona kĩu, tondũ Ngai witũ nĩ akũguũrĩirio, nĩ akũguũrĩirie. Kĩheo kĩa ũnabii gĩkĩũnũhwo, kĩheo gĩa ũtungata gĩkĩũnũhwo, kĩheo kĩa ũini gĩkĩũnũhwo, nĩ tondũ nĩ wathinĩkanirio ũgĩikio na kũu nja gĩthaka-inĩ. No rĩu ihinda nĩ rĩkinyu, Jesu ũyũ agũthambio wega na maĩ marĩa ũtathambirio namo, Jesu ũyũ akũhake maguta wega, Jesu ũyũ akũhake maguta mega marĩa megũtũma ũkinyanĩre wega ũhonokio-inĩ, na nĩgetha kĩoneki gĩkĩ gĩaku gĩa ũtungata, kĩoneki gĩkĩ gĩaku kĩa ũhunjia gĩkinyanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ andũ aigana manathinĩkanio, nĩ andũ aigana onao manaingĩra na makenda kwĩyambararia kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa makora, tondũ ũngĩ nĩoka nĩ atonga gũgũkĩra na nĩoke na mbeca gũgũkĩra, agakoraga rĩu arenda ũinamĩrĩre mbeca ciake. Niĩ ndikainamĩrĩra mbeca ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngũtũra nyinamĩrĩire Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ndũre nyinamĩrĩire Ngai ũrĩa hoyaga, nĩ tondũ mbeca nĩ cia gũthira, maũndũ manene nĩ magũthira, no gĩkĩ kiugo gĩtigathira, ũthamaki ũyũ ndũgathira, na ndikaũkũrania na indo cia thĩ. Na Ngai ũtũteithie no twĩke maũndũ mega. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22? Ngwĩciria nĩ wanyita hau, nĩ wacokirie ũkĩũraga ciana ciakwa na ũgĩcineana na ũndũ wa gũtũma ihĩtũkĩrio mwaki-inĩ, irutĩrwo mĩhianano ĩyo. Ĩni ikĩhĩtũkĩrio mwaki-inĩ, andũ makĩhĩtũkĩra ruo-inĩ mũno, andũ makĩhĩtũkĩra thĩna-inĩ mũno, andũ ta rĩu nĩ njiguagĩra tha rĩngĩ airĩtu arĩa maheaga atungatĩri cai na arĩa mamaheaga tũmaĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ angĩhumba wega kũrĩ mũtumia wa mũtungatĩri na akorwo na kĩheo kia hospitality nĩ akũingatwo kanitha ũkĩendaga na ũtekwenda. Kũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũgũgĩtongoria kwaya wega na ĩrũgame, na rĩngĩ mũtumia mũtungatĩri kana mũtungatĩri nĩ araremetwo, nĩ ũkũingatwo ũcio no thĩna. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na maũndũ ũrekĩte extra, tondũ atungatĩri arĩa twĩkuo rĩu tũtirakũrana inyuĩ nĩ Ngai mũratungata, tũrona tarĩ ithuĩ mũratungata, na tũrona tarĩ gwĩtigĩra mũratwĩtigĩra. No tungata Ngai ũkenie Ngai, na tungata Ngai ũkarĩhwo. Ndige kwamba kwaria ũguo mũno. Kamũra-inĩ ga 22 nĩgetha tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũcoke ũhoro-inĩ wa Mũhiti na ũhoro ũcio ũngĩ wa Mũamori. Na rĩrĩ, ũgĩka maũndũ macio mothe ma thahu, ona maũndũ maku mothe ma ũtharia rĩ, ndũigana kũririkana matukũ marĩa warĩ mũnyinyi, o ihinda rĩrĩa warĩ njaga
na utheri o riria wagararite thakame wegaragaritie thakame-ini yaku hindi no reka maundu maya mothe ri nduraririkana ihinda riria wari munyinyi uria waciaritwo hana na ihinda riria wagaragaritio thakame-ini yaku na ndiakuhonoketie tondu wetokoete na thakame iyo tondu waciarwo ni guteo wateirwo no Jesu ndaiguire thithi agiuka agithengia thakame ya mundu agiuka agithengia thakame ria wetokoyanitie nayo agiguthambia na thakame yake thakame theru thakame etari kameni na etari kaugu ugitikirika na wetikirika ri ukiambiriria kuria ciana cia Ngai ukiambiriria kunina kanitha wa Ngai ukiambiriria gwika maundu me magigi na nikio gitumaga wone ona makanitha maingi ungika hiki mutheru no hiki muthingu ukoraga andu aingi ni mathata ugakora irigithathi riaku ni riaku ukaigua mutumia ni ahuna wiurie rita ria mbere na ria keri tondu kigongona kia Ngai gitiuragaga na kigongona kia Ngai gitihunithagia na gikihunithia ni gikoragwo kiaratete andu kigongona kia Ngai gitiuraganaga thiini wa ritwa ria Jesu na uthikiririe wega na ndiragukurira maitho ta Paulo ni tondu ni njiganitie witikio na ni uiganitie witikio ugakora andu meko hiki munene thiini wa kanitha-ini arari dada mwega na arari ndugu mwega o riria ko hiki mutumia agithie kuo handa na agithie kugia kanari o riria athie riba odire kana gagakua wiurie kana nĩ gĩkuũ gĩa kawaida kana nĩ thakame iretio kĩgongona-inĩ kĩrĩa wakorire nĩ woimirĩra thĩinĩ wakĩo. Ngai arotũteithia na arotũgitĩra mũno. Kwĩna hinya thakame-inĩ yaku Mwathani. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetia rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩguĩ yothe na ataki ciothe cia ndaimono ndacicokia kũrĩa ciumĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Ndĩrenda ũrũge naniĩ twambe tũkinyie hau no kururire ũhoro-inĩ wa thakame-inĩ ĩyo. Na ndiretĩkia wathoma nĩ ũkũ understand. Tũrũge harĩa hanini thĩinĩ wa Ezekiel 16 tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 44 nigetha tuthie na mbere kamũra-inĩ ka 44. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nigetha tucoke na harĩa kĩambĩrĩria nigetha ũnyite tondu nĩ nene mũno. Atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũhũthĩire kwaria na thimo-rĩ nĩagakuna thimo ĩno. Thikĩrĩria, oige atĩrĩ, o ta ũrĩa nyina wa mwana atariĩ, gwĩcira rĩu wambĩrĩria kũnyita, ũguo noguo nake mwarĩ atariĩ. Nĩ maandĩko, Mwathani arogocwo. Atĩ mũndũ o wothe ũhũthĩire kwaria na thimo-rĩ nĩagakuna thimo ĩno. Nĩwona mũndũ ũyũ? Nĩwona mũirĩtu ũyũ? Ona nyina arĩ mũini nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Mũirĩtu ũyũ agĩũka akĩmũtũkia, no matiumagĩra. Ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga ũtungata wao ndumagĩra. Nĩwona mũthuri ũyũ? Ithe arĩ mũtungatĩri, ithe arĩ mũndũ wa Ngai, no rĩrĩ ndoimĩrire. Onake mũriũ arambĩrĩirie ũguo na ndekumĩra, andũ aya makambĩrĩria gũkuna thimo. Nĩwona mũthuri ũyũ kana mũirĩtu ũyũ kana mũtumia, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra hamwe na nĩ understand ĩrĩa ndĩroiga. Ngai witũ arogũteithia. Nĩ njĩragwo nĩ njaragia maũndũ maritũ mũno na nĩ ngeragia kũmahũthahũthia. Nĩ ngoragwo ngeretie kũmahũthahũthia mũno tondũ ingĩaria maria maritũ mũno arĩa moka twaranĩrie on one kũmakamamakaga. No Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩwona mũirĩtu ũyũ? Arĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Noguo kai noguo nyina oimaga ainaga na ndeteithirie, onake kai angĩgĩteithia no ambĩrĩria kunwo thimo. Maandĩko makoiga atĩa? Wee wĩ mwarĩ wa mũndũ wa nja ũrĩa ũrurũkĩte mũrũme mũno, ona ciana ciake. Ningĩ wĩ mwarĩ wa nyina na aka arĩa marurũkĩte arũme ao mũno, ona ciana ciao. Nyũkwa arĩ Mũhiti. Na wathikĩrĩria nĩ twacokio na harĩa. Nyũkwa arĩ Mũhiti, nake thoguo arĩ Mũamori. Ta gĩthikĩrĩrie haha. Nake mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũguo nĩ Samaria. Hau Samaria rĩkaingĩra. Nake mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũguo nĩ Samaria. Ũcio ũgũikaraga mwena wa ũmotho, we mwene ona airĩtu ake. Ona ningĩ mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũrunaguo, ũrĩa ũgũikaraga mwena wa ũrĩo nĩwe Sodomu na airĩtu ake. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra hau. Na nĩho ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ, mũtumia nayo ndĩrakwĩrĩte ona ira, mũthuri ũyũ Mũhiti ũyũ na Mũamori ũyũ nĩo maciarĩte Samaria na Sodomu.
na nikio matura maya metanagio na nyawaganu niguo Isaia acokerete uhoro ucio na koiga no riri mandiko makoiga atia thiini wa kamuraini ka 46 nake mwari wa nyukwa uria mukuruguo ni Samaria ucio uguikaraga mwena wa umutho we mwene ona airetu ake ona ningi mwari wa nyukwa uria murunaguo uria uguikaraga mwena wa urio niwe Sodomu na airetu ake no riri ona kungituika ni uguo ri we nduigana guthie na mithiire ta yao ona kana ugika maundu methahu ta mao no riri we mithiire-ine yaku yothe ri ni gukunduka wa kundukire ukimakiria wonete ta undu ucio wi munyinyi muno ni kumakiria wa makiririe either no umakirie na waganu no umakirie na wega no umatorie na njira iria ungimatoria nayo muthenya wa muthi ngwendaga gukwira atiriri na uthikiririe wega gutira makania kioneki giaku gitari atia na giatari atia no Ngai uyu wonaga hitho-ini kungikinya na kwina magongona marutirwo iguru ria kioneki giaku nimekuharaganio ni thakame ya Jesu Kristo kungikinya na kuri andu maguthariirie njata yaku nigetha wage gucangarara na wage gucaini ndirenda gukwira hwaini wa muthenya wa umuthi ndaimono ikiendaga na itekwenda ni ugucaini ringi na ni ugucangarara ringi nigetha utungate Ngai mahinda maya mogwati na mahinda maya ma mutino kungikinyanira wari na kiheo wahetwo gio tungata uyu wa Ngai uyu tacenjagia na Ngai uyu tagarurukaga no kagia na iroto nyingi na cioneki nyingi igathatiririo kigongona-ini kiria wathire utekumenya ugithii ukiruturura mutungatiria gitaukwo na akimenya na kayo ni mundu wa Ngai na refu yo arokira ni ekung'aurania kigongona giki ugathengio orotha-ini ya tungatiri ugathengio orotha-ini ya andu aria mahoyaga kioneki kiu wina kio gio tungata wa Ngai uyu mutura muoyo toria Ngai aturaga muoyo kioneki kiu ni gigutigirira ni gia gukinyia haria mwene kiarenda ukinye kioneki kiu ni gigutigirira ni wagacira na waikarira giti ta kiria giikarirwo ni Jusufu mundu uyu wa Ngai ni wega uthikiririe ndukae gukua ngoro ni kiroto wanarota gikahingwo ndukae gukua ngoro ni kioneki wanona gikahingwo ndukae kuigua wina thina ni iroto iria wanarota ukona ta itarakinyanira hwaini wa muthi Ngai uria twitikitie na Ngai uria tuhoyaga twahingurithia iroto ciothe na cioneki ciothe ciahanire ta cia didimia ciahanire ta cia komererio twaciukiriria riu thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru andu amanarota iroto cia bata muno cio thamaki-ini manarota iroto cia bata muno tondu Ngai wana meguuriria Ngai wana mariria Ngai wana tutumira ndungata cia nabii tugacihura na tugacinina wana tutumira cioneki Ngai kigongona kiama tukaga kuigua mugambo waku na kuwathikira no ni ngugoca Ngai uyu tuhoyaga Ngai uyu twitikitie tondu kioneki giaku na kianageria kuhinywo ona kianageria kuninwo Ngai ni egutigirira ni kioimira ni tondu ni Ngai wa ihinda ringi we Ngai muthamaki wa thamaki we uyuirwo ni tha no tugi ndagutia muno na ndakwambareria muno andu aya mananyaririka ni tondu wa iroto na cioneki andu aya Ngai kigongona kiama manarota iroto cie magigi ni tondu wa kuhurwo na matuhuhu ma Saitani nigetha matikae kurota iroto iria ciumanite na kuriwe no ni ndagutia muthamaki wa thamaki tondu iroto cia matuhuhu ni utwehereirie ni tondu ni utugimaritie kiugo-ini giaku iroto cia matuhuhu ni utwehereirie ni tondu Ngai ni urekereirie kirathimo giaku andu aya Ngai kigongona kiama managererio ruo-ini ni igongona iria manakorwo mari thiini wacio managererio thina-ini ni igongona iria manakorwo makiruta indo ciao no we Ngai wa iguru ruo ruru managerera thiini waruo ukanigetha haruke ngoro-ini ciao uthengie ruo ruru mwathani umamenyithie we niwe wari na Judasi aturite arianire na Petro Judasi aturite arianire na Mathayo Judasi aturanite arianire na Jakubu no ndwagire kumutigithukania nao ni tondu ihinda ni riakinyire kiruta uria hana Ngai kigongona gia kiama na gia thingu na gia utheru makanitha maku ni manyararitwo mahinda ma marigiririo ni tondu wa andu aria wanengerire muthigi mbere makinyararithia wira uyu na makiaga kuuteithia makiria makihuna na makihumba nguo cia goro muno makiaga gutia wira waku makiingira maundu-ini ma unduire we Ngai kigongona kia matu-ini kigongona gia thingu na utheru ni ndagutia
na ndagukumia muno ndakugoca muno muthamaki wa thamaki ni kuri magereirio ruo-ine mageciria moimireire moko-ine ma Jakubu mageciria moimireire moko-ine ma Mathayo no magikora moimireire moko-ine ma Judasi muragi wa ngoro mwendia wa miri muritu wa magongona me magigi mundu wiyuragaga Ngai magikora niho moimireire riu andu aya gukura na Jakubu andu aya gukura na Mathayo ihinda riri ni haritu no harurukia roho waku mutheru nigetha therie meciria maya matukoyanite nigetha therie ngoro ici tukoyanite nigetha therie andu aya magereirio ruo-ine aya magereirio mwaki-ine ukanigetha wigocithie ni tondu wi Ngai ukanigetha wionanie ni tondu wi Ngai nindagutia we muthamaki wa thamaki tondu ni ugwika undu wa gukugocithia ni ugwika undu wa gugutithia thiini wa ritwa ria Jesu aingi aitu cioneki citu ciana hihinywo ni tondu wa kwaria mugambo kuiguika ni wa gukira aria mari iguru ritu no ni ngugutia Ngai wa matu-ine tondu ihinda ni ikinyu mugambo uyu uiguike toria wa Jusufu waiguikire ritwa riaku rirotio na rirokumio angi managererio thina-ine nginya micii-ine yao angi managererio ruo-ine rwa mirimu angi managererio ruo-ine rwa mitino ya barabara nowe Ngai wa matu-ine ukanigetha ugaruranie meciria maya ukanigetha wike maundu ma kwigocithia ukanigetha ugarure ngoro ici gutia na igwitigire tondu ni ciagurarire Mwathani ngoro ici ni ciainamanirio andu aya ni mathararirio no ni ngugutia tondu ona mathinikanio thakame yaku ni kumathambia hinya waku niguo kuonekana utorania waku niguo kuonekana na nguo iria ukumahumba ni tondu ni maraurirwo nguo tondu ni marutirwo nguo ya iguru ni nguo ya uhonokio waku nigetha mugaturania na ithuĩ miaka itari muthia nigetha mugaturania nao miaka itari muthia ritwa riaku rirotugira Ngai ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai ni wega ni tondu ni tuthomithitie maundu maingi iroto iria twanarota ingi cie magigi ingi itangigweteka ni thengio ni tondu ni watumenyithia ciumaga kusimu kwa daimono cikoragwo irekereirio ni Saitani nigetha turota matuhu twage kugia na cioneki cia matu-ini no ni ndakugoca Ngai tondu ni watwehereria iroto cia matuhu cioneki cia matuhu ni watuthengeria ritwa riaku rirotugira reke tuigue mugambo waku Ngai tuthikiririe mugambo waku Mwathani kugerera cioneki-ini na iroto-ini na iria twanarota igakomererio iria twanarota ikonuhwo ni ugucicokia ringi ni tukurota ringi ni ugutwarana na ithuĩ na ni ugwika maundu ma kugegania ritwa riaku rirotugira muno ni wega ni tondu ihumo citu ciana tuhatiriria nawe Ngai kigongona kia matu-ini tware ngarurira rwa ihumo citu twetigithukania na aria tuciaranĩirwo nao twetigithukania na aria matuciarite twetigithukania na ndĩra citu twiga tutikoinamirira mihianano ithuĩ tukugoca Ngai wa iguru Ngai uyu tacenjagia no tagarurukaga ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ndahitha ndungata ici moko-ini maku ngikwira harurukie nguo yaku ya uhonokio nigetha matambe nayo mathambie na mai maku mathambie na thakame yaku make ihaka ria matu-ini ihaka ria maguta matheru na nigetha magutungate ruo ruria rwi thiini wao ruthengie thina uria wi thiini wa ngoro ciao uthengie ni tondu Ngai wi mwihokeku aya ni megutuika thamaki aya ni megutuika andu a bata ciana citu ni iguthamaka Ngai kigongona kia matu-ini ni twanaga mawira na turotete ni turona mawira mega no twanaga mawira ni tondu wa kuhatiririo ni tondu tutire na magodi batha nowe Ngai wa matu-ini ni uroka guthengia undu uyu ni uroka guthengia undu uyu nigetha wigocithie ndamahitha moko-ini maku Mwathani marithio matungate no mamenyerere na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai akurathime muno wi hari uri na gwike maundu mega motugi na ni wega ni tondu ni wanyita haria twakinya kamera-ini ga 22 na ni ngucokera nigetha uririkane tondu Ngai atwitikiria no tuguthie na mbere ni turugire haria hangi twaingira line-ini ya 44 na tuoka twathoma nginya line-ini ya 47 na Ngai witu ni atuteithia muno no 47 twathoma yothe no tutinathoma 48 Ngai witu akurathime
na gwike maundu mega motugi na Ngai witũ agũtoranirie. Ndiretĩkia nginyanagia na hau nĩ ũtaũkĩtwo iroto iria ũrotaga nĩ cia mũthemba ũrĩkũ, na nĩ ũtaũkĩtwo iroto ciũnũhagwo nĩkĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nginya ona to iroto thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra. Mũndũ no akuonia ũguo ecirie gũkũnũhĩra mũciĩ waku, ecirie gũkũnũhĩra ũtũũro waku, ecirie gũthararia kĩhiko gĩaku, ecirie gũthararia biacara yaku. Maũndũ macio mothe twanahĩtũkĩra thĩinĩ wamo, no Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ aragũcokeria ũndũ ũyũ. Ngai ũyũ nĩ aroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, ũtambe na nguo yake ya ũhonokio nĩgetha ũkona muoyo wa tene na tene. Na tũhunjie Ngai mahinda maya ma marigĩrĩrio, tũhunjie Ngai mahinda ma mogwati na ma mũtino. Na wakorwo ndũrĩ mwĩhokeku wĩhokeke, wakorwo ndũrĩ mũthingu ũtuĩke mũthingu, wakorwo ndũrĩ mũtheru ndũthambĩtio na maĩ marĩa, ũthambio na ũthambio na thakame ya Jesu Kristo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciake. Mwĩ karibu sana, nĩ tũthiĩte wega. Ngwendaga kuona message nginya harĩa tũgũkinyĩtie nĩgetha Ngai witũ atũhotane, tũmenye andũ arĩa tũkiuma nao na tũmenye ũrĩa maroiga, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgũkinyĩtie kũ?